Rũĩ-inĩ rũrũ rwa Thiba nĩruo rũtuĩkĩte rĩũrĩro rĩa aikari a Baragwi Kirinyaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa makoretwo magĩtaha maaĩ, kuona kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu gũtikoretwo na maaĩ mĩberethi-inĩ. Gũkũ tũthĩnĩkĩte ona nguo tũtirethamba, ona nguo tũtirathambia. No tũthiire kũgũra maaĩ na rĩu tũkĩgũraga maaĩ rĩu no gũrire maaĩ mĩtũngi 5 tondũ akana ta gaka ngwatĩte nguo na nginya maaĩ ma kũnyua na ma gwĩthamba rĩu no thĩna. Aikari aya maugĩte matirĩ na wĩki tiga kũnyua maaĩ maya marĩa matakinyanĩirie ikĩro cia ũtheru, ũndũ ũrĩa maugĩte waya kũmaiga hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ. Kũna mĩrimũ, kũna indo cingĩ twataki gũkũ ũgu maaĩ-inĩ aya na twagĩrĩirwo kũrorerwo maũndũ acu. Na nginya COVID iguno nginya nĩ marathiĩ na mbere na gwĩthamba njara na COVID tĩkarĩ ĩrathira. Na mũrimũ ũyũ wa kolera tarĩu andũ na maroka mawĩra nginya matethambĩte. Na twĩna nginya mĩrimũ, nginya thibitarĩ ndamakuĩra maaĩ na rori mahota bauza tũkũmakuĩra maaĩ nginya rĩ. Ahũri a biacara makĩria endia a irio mĩkawa-inĩ nĩ amwe arĩa marahatĩrĩrĩka mũno, kuona macũngĩrĩirio kũgũra maaĩ ma mĩtũngi ona thengia wa gũkorwo nĩ marĩhagĩra maaĩ. Tũragũra mũtũngi mũna ciringi 30, uchumi nĩguo ũthũkire. Andũ marathi kwetha nginya maaĩ matheru kũndũ mangĩnyua mena thĩna mũingĩ mũno. Na gwĩtabĩra kũrĩa gũtabie na ngari tũratabĩrwo na ciringi 60 na nĩ mararega gũtaba rĩu nĩtuĩka atĩ rĩu andũ aitũ. Marori ya kambuni ya maaĩ ya Guas ĩtigĩrĩre nĩ makinyĩrwo nĩ maaĩ nĩguo matige gũtangĩka. Ngĩribotera Inooro TV, Gĩtũ Wangari Maria wa Mũigana.